Nĩ ndeto ya itungumana rĩrĩ rĩa baba. Eh, rĩrĩ rĩ. Eh, rĩrĩ ona nĩnjũĩ nake nĩ arauga. Mũthuri wa gũkũ gwitũ nĩonera thĩna kwene. Ithe wa Fidel rĩ. Nĩonera thĩna bũrũri wa ũgeni. Hĩ, na nĩguo twakĩmumagaria. Eh, Andũ ta 400. Eh, niĩ ndikwenda gwĩtua atĩ ndikwenda gwĩkĩra ĩĩ tũmumagaria mũno. Niĩ ndoigĩte ahotana nĩ sawa, agwa nĩ sawa. Ndirĩ na gĩkeno special kana kĩeha special. Ndĩ o hau. If anything, o rũcinĩ rũrũ ndokĩra ndĩ na mathĩna o marĩa ndĩrarĩ namo last year, o mathĩna marĩa ndĩrarĩ namo last week, marĩa ndarĩ namo Friday. Matangĩninwo nĩ Koguo mwaka na kũhetũka ndirĩ na gwake. kĩndũ kĩnene kĩho na ndirĩ na kĩndũ kĩnene kĩeheretio. It's the same for me. Na noguo kũrĩ kũrĩ andũ aingĩ. Eh, no nĩ tũraigĩte onake rĩu agwa rita rĩrĩ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩĩta kamũcemanio ngwĩciria tũgũka hau baadaye, tondũ ũngĩgĩkorwo ũrahotwo home and away, mũciĩ kura nĩ iraiyagwo. Waro nĩkĩingĩhire. Mũciĩ kura nĩ ciagaga gũkinyanĩra tondũ thabarĩ nĩ twakoraga kĩng'ang'i. No rĩu nginya Addis rĩ, Kĩng'ang'i kĩrĩkũ? Nĩ kana nĩ kũ mũrathiĩ na andũ acio? Tukĩrora ithurano ici cia AU, especially tukĩrorete mabũrũri marĩa maratitimũranaga mũno, o ũrĩa kũratanyagwo noguo kũrathire bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Djibouti. Ũngĩrora mbara ĩno kana gĩtitimano gĩkĩ gĩa Kenya na Djibouti, ĩno ĩrarĩ mbara ya David na Goliath. Daudi and Goliath. Ũringithanĩtie Kenya na Djibouti, economy ya Kenya, GDP, tũgĩkinyĩria mwaka mũhĩtũku, GDP ya Kenya nĩ 110 billion, bilioni 110. Djibouti nĩ 3.4. Kĩjeshi ndũngĩiganania still. Kenya ĩna military strength many many times igũrũ rĩa bũrũri ta wa Djibouti, although Djibouti nao nĩ magĩkoragwo makĩgunĩka tondũ mabũrũri marĩa mothe wĩiguaga me hinya, nginyagia bũrũri ta wa France, mabũrũri maingĩ mena kambĩ cia jeshi kũu. Djibouti nĩ makoragwo me harĩa rũgongo na nĩ makoragwo mena ũrũgamĩrĩri wa gacĩra ga bata mũno, guoka nĩ maũndũ ma ng'endo cia meri. Koguo magagĩkorwo nĩ maragunĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo mena mbeti cia majeshi macio mothe. No kĩjeshi bũrũri wa Kenya wĩ igũrũ. Guoka nĩ ũingĩ wa andũ, twĩ mirioni 55. Djibouti anga ndĩraigua nĩ matikinyĩte 1.5 million. Anga nĩ kĩndũ ta kĩu. Ũguo nĩ ta Kiambu. Nĩ kabũrũri kanini nginya ũingĩ wa andũ kĩndũ 1.5, kĩndũ ta kĩu. Koguo ĩno ĩrarĩ mbara ya David na Goliath. Tũke nginya na nĩkĩo wonire nginya matingĩhotire gwĩka mbe matirĩ mbia cia campaign, matingĩhotire gwĩka campaign ta ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũrekĩte. Kenya mũhuhu na ndeto iroiga atĩ tũrehũthĩrire makĩria ma ciringi 10 bilioni gwĩka campaign. Ũririkane campaign ici ti campaign cia gũkũ roko. Ici nĩ campaign irekagwo mabũrũri ma Afrika. Na ũrakora andũ acio State House. Na nĩ ũĩ baba no baba ndarathiaga na ndege o ĩguo ya mũrengo, arathiaga private jet. Nĩ ĩmwe kwa ĩmwe. No private jet. Yes, moja kwa moja. Ndarathiaga e wika. Arathiaga na kĩhĩri kĩa ndege. Nĩ ũĩ nĩ akĩendete nĩ akĩendete to delegation. Eni. Ndegũthiĩ gũkoma mũkawa o ũguo, arakomaga mĩkawa ĩrĩa wĩiguaga ĩrĩa ĩigwete biũ thĩinĩ wa thĩ. Na to ũguo, ningĩ aya othe mathiĩte nake hĩndĩ ĩrĩa me mathabarĩ macio nĩ maheagwo mbia cia mũhuko. Allowances. Koguo actually ndĩraigua atĩ private jet ĩrĩa yahũthagĩrwo nĩ baba ĩrarĩhagĩrwo average ciringi 8 milioni ithaa, 8 an hour. Milioni ithaa. Average icio mbeca iria private jet irarĩ ĩni. Koguo ĩno nĩ campaign yahũthĩra makĩria ma ciringi 10 bilioni ngĩigua riboti ingĩ ĩraiga nĩ kĩndũ 5.4 bilioni, ndiũĩ, no ndaigua ataaramu makiuga nĩ kĩndũ ciringi 10 bilioni. Mbeca ona Raila nĩ araragia kũrĩa Addis, aroiga gũtirĩ kĩndũ arendaga atananeo nĩgetha akinyanĩre kũrĩa kwa AU, etia mbeca akaneo mbeca. Tũrathiĩte nginya extent ya kwenda kũgũra tũbũrũri tũrĩa tũthĩni, tondũ nĩ kũrĩ tũmabũrũri tũthĩni Takĩrĩ na hinya. No nĩ tũkoragwo na uge kũrĩa kwa ĩĩ, to kũrĩa nĩ Kwa kũrĩa nĩ ĩmwe, AUC. kũrĩa nĩ kĩiganaine. Koguo tũbũrũri tũtũ nĩmwe tũmwe nĩ tũrendaga gũtũgũra. Ona amwe arĩa mararĩ ihĩtahĩtano ici, amwe ngwĩciria nĩ marathiĩ makarĩrio. Nĩ ũndũ ũngĩnjiguithia nĩ gwatuĩkĩte atĩ kwĩna mũhũranĩri wa Somalia. Aca. Ũgĩcoka gwĩtuĩka nga nĩ ehera. Niĩ ndĩciragia no korwo ndũngĩmenya. No kone kando. Okorwo nĩ wewe ũka, watokea. Ũka. Gwatuĩkĩte nginya wa Djibouti anganga nake nĩ acemagwo anga akerwo we gweta kaũndũ. No ũririkane mabũrũri maya me mothe me thĩinĩ wa AU nĩ makoragwo makĩrĩha membership. Na membership ĩrĩhagwo kũringana na ũtonga na hinya wanyu wa kĩbũrũri. Mabũrũri mamwe matirĩ mahota kwĩrĩhĩra membership nĩ ũndũ wa gũthĩna. Mabũrũri maya mamwe tũkĩmakinyĩra nĩ tũrameraga ona no tũmũrĩhĩre membership. Na inyuĩ mũgatũikĩria kura. Mũgatũikĩria kura Rĩu harĩa tũtoĩ nĩ kana membership icio na tũbeca tũtũ nĩ twakeneanĩtwo, no tũrathiĩte to an extent ya kwenda kuoya tũbũrũri tũtũ tũmanengere tũbeca kana tũkamarĩhie tũmathiĩte tũtũ twa EU nĩgetha koguo gũtirĩ ĩtagwo no expense spared, gũtirĩ mbeca oro na ĩmwe tanahũthĩka Raila agĩetherwo gĩtĩ. Mbeca icio ciothe nĩ cianyua maĩ. Nĩ sawa angĩkorwo mbeca cikĩrĩ kuo, no ta imagine mbeca icio ikĩhũthĩka na mũthenya wa ũmũthĩ tũraria, na ndũkahenio tondũ ũyũ nĩguo ũhoro wĩ wa ma. Tũtindaga tũkĩigua atĩ gũtirĩ na ARVs, ũma nĩ atĩ gũtirĩ. Gũtirĩ ARVs. Nĩ ũkũigua tũũndũ tũingĩ tũkĩrwo gũtirĩ na ndawa cia ARV. Thaa ici ũguo tũraria kwĩna ũnyihu wa njanjo ya ciana cia ngengere ĩtagwo ya BCG. Na ministry nĩ yũke twĩre nĩma kana nĩ kũrĩ kana gũtirĩ. He hĩndĩ ningĩ tũraigĩte ũguo maraiga nĩ kũrĩ, no bado andũ nĩ maraiga matirona ndawa ici mathiĩ thibitarĩ. Ndaiguire rĩu ningĩ atĩ ĩno nginya gũtirĩ kondomu, nginya kondomu no kaba cio cikĩage. Ciĩtaro. Ndĩranjire. Gũtirĩ, kwĩna ũnyihu. Nginya ndawa cia TB. Cia TB nĩcio itarĩ sure, no hĩndĩ ya njĩrĩga kũigua gũtiarĩ. Kwarĩ na ũnyihu wa ndawa cia TB. Na nĩguo tũthire na mbeca. Haha mĩbira ĩno ndagweta rĩ, nguga kaũndũ kagwetetwo he hĩndĩ Ndingi Mwana Nzeki, mũtongoria wa kanitha wa Catholic, Moi oigĩte atĩ nĩ agũra kondomu cia mirioni anga cigana magana kadhaa. Ndingi akĩmwĩra no aitanga mbia tondũ andũ na kanitha wa Catholic ũkoragwo ũkiuga andũ matigane na maũndũ maya, wĩhokeke gwaku kana ũkĩ abstain. Moi akĩmwĩra kaũndũ niĩ ndirikanaga na kaũndũ gaka nĩnyonaga Moi nĩ arĩtie ma. Moi amwĩrire atĩrĩrĩ, we Ndingi wĩna mũnyaka, wĩ ũratongoria kanitha, andũ etĩkia, Etĩkia, andũ ahonoku, andũ mahonokete na andũ mangĩhota kũ abstain, no niĩ ndĩ president wa gũrũki, ndĩ president wa mumo ũtarenda kũmenya, waimaramari, ndĩ president wa andũ nginya metĩkĩtie gũtirĩ Ngai, na nĩ wĩra wakwa kũmamenyerera. Kũmagita. Koguo ndarehe mĩbira ĩno nĩgetha ũcio ũtangĩhota kũ abstain one kĩndũ gĩa gwĩka atĩa? Gĩa kwĩgitĩra. Gĩa kwĩgitia. Agĩcoka akĩra Ndingi atĩrĩrĩ, ĩka ũguo ĩ, hoera andũ aya othe no mahunjĩrie ĩ matige kũhũthĩra mĩbira ĩno ndarehe ĩ, yaga kũhũthĩka nĩ ngamĩcina ya expire. No kuona nĩ ĩrahũthĩka rĩ, ndingĩakũre Ndingĩakũrehe. Ndingĩakũrehe. Koguo nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, ona andũ makiugaga atĩ ĩno ti ya bata, nĩ kũrĩ andũ no mũhaka marorwo na njĩra ĩno tondũ tietĩkia tondũ no ĩnĩ kwendaga kuga ũhoro wa kĩũndũ kĩrĩa kĩhana mũgarũ atĩ tũrahũthĩria mbeca icio ciothe EU gũtarĩ ndawa icio ndagweta. That's okay, sawa, na mbeca nĩ cianyua maĩ. Twacoka ningĩ tũmagara ithuothe. Ũyũ ũyũ ũraciendire ndonire maingĩrie na andũ ana tu. Akiũteke tũke hau o thutha wa ndagĩka ĩmwe tu o.